oginya odathime niwegerera giakwa itari nawe ndingĩhota gũthingata ta Jakubu oginya odathime niwegerera giakwa itari nawe ndingĩhota. Titherũ Ngai tũtarĩ hamwe nawe tũtingĩhota, na nĩkĩo Ngai ona rĩu tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa hinya waku, na nĩtwage kũhoya Mwathani ũtũhe wega waku na ũtugi waku. Ona rĩu twaingĩra gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre Ngai gũtũgĩa mbere nĩgetha wega waku ũtũigane nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngwenda kuoya mweke ũkũmũnyita ũgeni inyuothe mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, atĩ Ngai nĩegũtũtungata twĩ hamwe na tũkuona riri wake. Nĩ ngũkĩra thi kũrĩa wangamwĩre atĩrĩ, awa nĩnjĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we, na ndiye nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtwĩrĩtwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahaithe Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kũherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona tha ciake nyingĩ itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka nĩtwagĩrĩirwo tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩtie hĩndĩ ciothe, no make nĩtwagĩrĩirwo twĩkae ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũgomanĩte hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire tũgwatĩte moimĩte moko make, kũmũgoca mũno twatwo nĩ gwĩka na gũthikĩrwo wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa mothe tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Ũndũ ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro horeri, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa igũrũ, tũnyitane tũkĩhoya ihoya rĩa kwĩnyihia tũkiuga, Ithe witũ Mwene Hinya Wothe, twĩ hamwe kanitha, Ithe witũ Mwene Hinya Wothe, nĩkwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgatua ta mbũri ciũrĩte, nĩtwĩtie maathani maku matheru, maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ twararĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ hinya marĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao, arĩa marete ũcokie kũrĩ we, o tũrerwo Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ ithome mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩakenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe mũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta wetu arĩa matwĩhagia, ndũgatũhe magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũrainwo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Ithenya rĩa kũina the night tũheo rwĩmbo. Ũthiri, Jesũ nĩ mũrĩithi, Jesũ nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake, rĩu tũrĩ ake, tũmakio nĩkĩ, twĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota, kana kwegama, Jesũ nĩ mũrĩithi, na kayũ gake
Thaburi nĩ thaburi 23. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. 22 verse 23. Inyue etigeri Jehova mukumiei, mbeũ ya Jakubu inyuothe mugocei na mumuguoyohere, inyue othe mbeũ ya Isiraeli, tondu ndarurũkĩte mũtandiũko ya ũrĩa mũtandiũre, kana akamenyira ona nda mwĩhithĩra ũthiũ, no rĩrĩ amũrĩrĩra we no kũmũigua akĩmũiguire. Gĩtũmi gĩa gũkumia kũrĩa ndĩragũkumia ndĩ kĩũngano-inĩ kĩene kiume o harĩ we. Nĩ mamũgoce Jehova acio mamũrongoretie, ngoro cianyu irotũra nginya tene na tene. Ituri ciothe cia thĩ no ikaririkanaga na icokerere Jehova. Mĩhĩrĩga yothe ya ndũrĩrĩ nĩ ikamũinamĩrĩra, tondũ ũthamaki nĩ wa Jehova, nowe mũthamaki wa ndũrĩrĩ. Andũ arĩa aramu o a thĩ yothe nĩ kũrĩa makarĩa na mamũinamĩrĩre. Arĩa othe aikũrũki rũkũngũ-inĩ no magatua gĩtũraga. Nĩ mbĩrĩra na nda ĩrĩa thata na thĩ, tondũ ndĩngĩhũna maĩ na mwaki, tondũ ndĩngiuga nĩ ndaigania. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Yesu mwene nĩwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Yesu mwene nĩwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ, twaga kũgera njĩra ĩyo tũkerio mwaki-inĩ, tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake. Njĩra yaku na tũmũhonokia, njĩra ũngĩtiga we nĩ mũnjari na mũndwarĩ na nĩ mũrata. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku, na tũiyũkie muoyo waku, Yesu mũhonokia. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Johana 12 kwambĩrĩria 27. Na angĩkorwo nĩ muonete reke itũgie ngwatanĩro. Rĩu nĩ gũtangĩka ndĩratangĩka ngoro, ngũkiuga atĩa? Awa honokia kĩho na gĩkĩigua, gĩkiuga nĩ kũruruma kwa ruruma. Angĩ makiuga atĩrĩ nĩ mũraika wa mwarĩria, na ĩgũcirithio ĩtuĩrwo. Rĩu mũnene wa gũkũ na nĩ oigire ũguo akĩorota gũkua kũrĩa agakua, nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ nĩ atĩ. Na ningĩ ntĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo Kanitha Mũtheru Mũkatholiko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũhotaga thira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ.
Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mwathani witũ tuthi na mbere kuhoya Ngai nigetha tumuhoe atuhe thayo wake. Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayo na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya no ũngĩtũma tuone muoro ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩhinyĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nigetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa muku witũ wothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nigetha atuhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tena tene, na ũtũtũrĩte gũtũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, nĩgetha tũtikae kũgwa mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka ta ũrĩa ũrĩatha, na ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ nigetha tũrige gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca Mwathani. Moke matongorie tũgoce Mwathani, tũmwambarari Mwathani, tũmũnenehie, tũmwĩkĩrĩre na tũgwe magũrũ-inĩ ma Ngai, tũkĩmwĩra mabataro maitũ ma bũrũri witũ, ma mĩciĩ itũ, ma mathĩna marĩa mangĩkorwo mekuo na mũndũ mabataro make. Tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai tũrũgamĩte, tũtongorie kũgoca Mwathani, na tũmũine Mwathani ta tũtakamũinĩra rĩngĩ, nĩ ũndũ gũthathaiya nĩ gũkinyagia kĩrathimo kĩa Ngai kũrĩ ithuĩ. Mwathani agocwo, tũhũre hĩ citũ ũguo. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria o kuma rĩrĩa wanjĩtire, waigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no ũndũire. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Atĩ ici nĩ ngatho ngũgũcokeria o kuma rĩrĩa wanjĩtire, waigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no ũndũire.
Ngai nĩ akwarahũrire wega, Ngai nĩ agwĩkire wega wakinya nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Nĩ kaba gũcokeria Ngai ngatho hingo ciothe, nĩgetha Ngai atũrathime na atwĩke wega. Twacokia ngatho na twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ thengio nĩ hau ũtũkinyĩtie service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Kuma rĩrĩa gũkĩire Ngai nĩ tuonete ũtwaranĩte na ithuĩ Baba, nĩ tuonete guoko gwaku ona gwota mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, nĩ tuonete guoko gwaku ũgĩtwarana na ithuĩ Jehova. Twagĩgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa Mwathani, twauga nĩ wagĩrĩria ngatho nĩ mĩciĩ ĩno Mwathani. Nĩ tuonete guoko gwaku gwotona ciana iria ũtũhete Baba, nĩ tuonete guoko gwaku Baba na athuri arĩa ũtũhete Ngai, nĩ tuonete guoko gwaku na atumia arĩa ũtũhete Baba. Tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa Ngai. Thengio nĩ bũrũri ũyũ Mwathani, Ngai witũ nĩ ũtũhete bũrũri mwega Ngai. Kĩũrathime Mwathani, reke tũkuonage hingo ciothe Ngai, na nĩgetha twakwĩra twagũkaĩra Ngai, Ngai witũ ũgatũiguĩra Mwathani. Baba witũ nĩ twagwĩta nĩ ciana iria ciũrĩire njohi-inĩ Ngai, ingĩ cikorĩra ndawa-inĩ cia kũrebia Ngai, aciari no gũkaya na kũrĩra Mwathani. Tũiguĩre tha Mwathani Jehova, ciana ici watũheire ciĩ gĩkeno Ngai, marute kũrĩa maikĩtio nĩ ngoma, na nĩgetha moke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩgetha Baba witũ marathime Ngai. Kĩmeke wega Jehova, kĩmarute gũkũ maikĩtio nĩ ngoma. Ngai witũ weka ũguo ngumo nogo-cinĩ ciaku, nĩ twagũtĩĩa nĩ hĩndĩ ĩyo ciaku Ngai. Twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai, macio me hinya wothe na ũhoti wothe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na gũcokia ngatho. Wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, igũrũ rĩa mothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia gũcokia ngatho, na twĩna timu ingĩ cikĩte gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũria nyina wa Penina rĩu na timu yaku nĩgetha mũke mũcokerie Ngai ngatho. Nyina wa Penina, Lucy wĩha na timu yaku, Lucy na timu yaku, nyina wa Penina. No mũthi mwambe mũgĩre matega mau, tondũ nĩguonete mwĩna matega, mũke na matega. Kanitha ĩrũgame makĩrehe matega mao. Nĩtwainithagia rwĩmbo rũu mũira moete matega. Wĩ mothe igũrũ rĩa wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Ciugo nene na cia mawĩkaga. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, tuge wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Ciugo nene na cia mawĩkaga. Wĩ mothe igũrũ wa mothe. thiĩ na mbere matirĩkĩti kwĩbanga. Maria mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndaiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba. Maria mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndaiga nĩ wega ndĩ mbere Baba. Ndaiga Baba nĩ wega, ndaiga Baba nĩ wega, wanduire
thaithi utuko na muthenya naiga baba ni wega naiga baba ni wega waduire mugo thaithi utuko na muthenya Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo ringi ndina gikeno muthenya wa umuthi na ndi muhonoku njitagwo wa Peni kana Lucy na ni njukire gucokia ngatho mbere ya Ngai ona mbere yanyu ni undu wa uria mwatunyitiriire riria twatigitwo ni umwe witu tondu mutangiekire uguo ona umuthi tutingirahota kurugama haha. Koguo Ngai wa muoyo ro murathima na muturie na uguo mwatwikire mwikage kundu kungi tondu kwi maundu mangi andu mekagwo nginya ciugo ukaga kiugo gia kuga. Koguo ni ngiuga Ngai amurathime na aturanie na inyue. Ngai wa muoyo amwike wega. Bye.
kũhonokio kuma ũgwati-inĩ. Rufus, nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa gatirĩ hingo gatarĩ gũkumagia. Gĩcoke gocei Jehova, mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ, tũtũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ andũ ũmwe. Ndarongoragia Jehova nake akĩnyamũkĩra, akĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithagia guoya. Andũ arĩa marongoragĩria akamoimĩria ũtheri, namo mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Arĩa etereri Jehova, mũraika wake nĩ arĩmaikaragia rĩaro-inĩ rĩake, akamagitagĩra ũgwati-inĩ. Jehova arĩkoragwo hamwe nao arĩa athuthĩku ngoro, acio amahete roho-inĩ akamahonia. Maũru no maingĩ marĩa makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu, ĩndĩ Jehova nĩ amagitagĩra harĩ mo mothe. Kũmamenya nĩ amamenyagĩrĩra, tiga wajaragĩrio kanjĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ti-itherũ we Ngai nĩwe ũtũrũagĩrĩra. No kĩo Ngai ithe witũ tũkwenda gũkumia na rwĩmbo rũu twamenya atĩ mbara citũ ciothe Mwathani nĩ ũrũaga. Tũgakũgatha Ngai nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gĩatongorio nĩ Lucy nyina wa Penina. Oka Mwathani gĩikaro gĩkĩ Ngai gũkwĩcokeria ngatho. Ihinda rĩrĩ Mwathani ũthiĩte ũkĩmoyaga wega waku na ũtugi waku. We mũhatũri ũrĩa ũhatũraga andũ aku Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani guokire mũtino mũciĩ wake, ũgĩkua mũthuri wake. Mwathani Ngai ũkĩmaikaria toguo Mwathani oigana akĩnyitirwo nĩ andũ. Hĩndĩ ĩyo Mwathani marĩ na ũndũ ũcio warĩ mũritũ, na Ngai ũgĩtũma mahurũkie mũthuri wake. Rĩu Mwathani okĩte Ngai ithe witũ, ona amenyete ũrĩa wĩkĩte, tondũ Ngai we nĩwe ũguraragia na ũhonagia, na akaigua nĩ egũka kũhehenjeka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, gũkwĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ mothe, tondũ we nĩwe wamũhete mũthuri wake thuo, na Mwathani nĩwe wacokire kũmũiyĩra. Na rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ, Ngai ithe witũ mũtũre wake nĩ ũĩ thutha ũyũ, ona kuma hĩndĩ ĩyo Mwathani ũikarĩte hamwe nake, guo arathi kũrĩkia hakuhĩ mweri ũmwe Mwathani, na gĩkuũ kĩu ũgatũra hamwe nake na nyũmba yake na andũ ao. Twakwenda kũhoya Mwathani we Ngai ũmuohe na guoko gwaku, ũmũtongorie, ũmuonie njĩra. Ngai ithe witũ kũrĩa ndume ĩngĩtumana Ngai ũkamwarĩra na ũtheri waku, na nĩgetha Ngai onage wega waku na ũtugi waku Ngai. Maũndũ marĩa shaitani angĩrehe ma kũmũrigica, ma gũtũma Mwathani age kuona mbere na kwanjia kwĩrira, twamakũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na ũndũ wa gĩko gĩkĩ rĩu Mwathani ũmuohoranie Mwathani na gĩkuũ kĩu, nĩgetha ũmũhe thayũ waku matukũ marĩa Mwathani ũkũmũhe na ũmũtongorie. Rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Ũmuohe na ciana ciake Mwathani, ũmuohe na andũ ao Mwathani, na Ngai ithe witũ mahe ngwatanĩro njega. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani andũ atumia matigwo nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra ciũkaga thĩinĩ wa mĩciĩ, twaregana na ũhoro wothe ũngĩthondekwo nĩ ngoma wa gũtũma mũtu gĩko gĩkĩ makamwathĩkagĩra, kĩmenya nĩwe ũnyitĩte itĩ icio cierĩ cia baba na kĩa maitũ. Mwathani gũtikanatũme mũthenya ũmwe magakira moige na arĩ korwo baba eho. Kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtio mahe Mwathani, gĩa gũthoma kana kĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai ũthiĩ ũkĩmaheaga, tondũ Ngai mwĩhokeku, na tondũ ĩkaga ũndũ waku he na kũherithania Mwathani rĩ, nĩtwetĩkĩtie Mwathani atĩ mũciĩ no gũthiĩ na mbere na rĩĩtwa rĩaku nĩrĩgocagwo. Na rĩu Mwathani ona arata ao Mwathani na meta-inĩ nao moka gũcokia ngatho, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa igũrũ ũtungata ũrĩa megũtungata na indo iria ro magũtũma maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.
Dona odigete kano gionenie ojekaga maundu mega Ngai gothi tuthireketia unyenete igekwehio kajohera na ukaiganirwo neiria gutukia anane nawe Ngai Ngai mahinda mothe ukanĩgwo nĩ njũĩ Ũgũcoka hau inyuĩ wĩtho wakwa mũrungu Uriai maru nowe niĩ Uriai maru Uriai maru Uriai maru kũnengera ngoro ĩno Uriai maru ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire Mwathani heo ici nĩ ciarehwo nĩ ndungata ici ciaku icia gũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe Ngai ithe witũ magereire na makona nĩ mekuona kĩndũ gĩa gũkũrehe nyũmba-inĩ yaku irĩ ihaki rĩa ihaki rĩa gũtũma Ngai ithe witũ wa igũrũ mĩtũrĩre yao ĩgĩe na gĩkeno rĩu twacihoera Mwathani gĩthiĩ ũtungata-inĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai na kũrĩa ũngĩcitũma ikarute wĩra waku rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio nĩgetha wogocagwo na wĩkagĩrĩrwo nacio ici Mwathani ituĩke mbeũ mahanda na makĩria mũciĩ ũcio wa Thuo ciatigĩte mũtumia wake Lucy Mwathani Ngai ndũkanage kĩndũ Mwathani monage mawĩko manene Mwathani ũndũ wa gĩko gĩkĩ ona thutha wa ruo atĩ nĩmekuona kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai tuĩke mbegũ ya gũtũma Mwathani ĩgĩe na maciaro maingĩ marĩa marĩonaga magakena magĩtungata na makĩrĩa Mwathana makĩnyua magagũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai mwene hinya wothe o we hitho hitũ na hinya witũ ningĩ ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna tũgũgũcokoca na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa kũhonokia bamĩrĩ ĩno na makĩria mũtumia ũyũ Lucy kũrĩ ũhoro wa kĩeha na ruo rwa gĩkuũ kĩrĩa kĩamakorire Mwathani thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa wakuire mũthuri wake rĩu Mwathani ũramarigicĩria na thayũ waku na gĩkeno gĩaku no mahe kĩheo kĩa goro thĩinĩ wa ngoro ciao nĩgetha Mwathani ũtũre wĩ Mwathani thĩinĩ wao ithuĩ Mwathani nĩ twagũtĩana na twaiga wĩ mwega no nĩ kũgocwo na gwĩkĩrwo nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ nĩguo Mwathani rĩu bamĩrĩ ũtũre ũmĩmenyereire makiumana magĩcoka ũmakirĩrĩrie Mwathani tha ciaku nyingĩ monage wega waku na ũtugi waku Ngai na magatigatũre kaburi-inĩ Mwathani na matani aromũikaria Mwathani aromũmenyerera mogwati-inĩ mothe Mwathani arotwara hamwe na inyuĩ na Mwathani ũcio araikarania hamwe na inyuĩ mũgĩcoka mũkiumagara na mũgĩcoka Ngai ũcio arotũra kĩhingo kĩanyu kĩrũmu nĩgetha atũre mũgitagĩra kwĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Amen. Thank you, Kai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya